Kano Goronia hikireri. Detu godure mwega makeria. Leo ndirenda kumenya ndiwe kana ne Madam Chief kunegera muiretu uyu. Todo thiko ici ona tiga ng'ombe. Thiko ici kwena ndimwirire kwena technical training. Muiretu no ebudithia ta ndona ne athondekete njure gatumwigire gatuka ka njwire athondekagia andu gatumwigire. Oko ndiona atumia mena nguo cia gucitumitwo. No tumuthomithie kothi ya gutuma nguo totuga wera wa mogotu wake nimukora tumuteithie uyu o tukumurata mwari wa maitu twina beti kogwo Madam Chief uchukue msichana ndio uniambie course no nake akiinuka tukumuhe ngiri 5 niguo arerekana kau na gawi tukurathime. Thank you. Enda pale ndio uone Madam Chief. Asante. Thank you, Maito Ito. Ile Maito da alita wera mwega. Hadisi ya naisho sito. Tikimu ile leo kabeboka ni tutuge abarikiwe, abarikiwe sana. Na tondu wira ucio wothe ndaigua ta mekuruta na Maito Ito wa county ile to wega tumarathimithie mariri tuge wote wabarikio si ndio wabarikiwe sana Maito Aito a county ngai amurathime na mwike wega na mutikanage. Kenyona hoye mwero kure gataka tugaga atia maundu kwagira tukaiga maundu kwagira. Asanteni ni oguo moigwa jitagwo Anko Sam na nyimite itura riri riaka gataka tikuraihu na guku tuhakanite na kigumo koguo ni ithwe twi murimo uria na nyi mwakorwo mwe murimo uriku na kwiragwo muriganio ni uritha na tene andu aria moe gikuyu wega atumia na athuri aria maikarangite tene ni twaroraga Mungai na twarora Mungai ni murimu uria andu mokagira magakorwo maimbite makai kana ri githungu witagwo mumps. Ungerwarire Mungai tondu ndwari ndawa wathiaga haria murimo wathia haha ukakethera murimo uria ukanirira pio ukaiga andu a murimo uria oyai Mungai wanyu Mungai ukaiba mwena uyo gathie murimo uriku koguo andu nimekaga atia andu ni mateithanagia mwatuma Mungai murimo uria ri na wacio ngi makoya makautuma murimo ucio ngi njuge njukite guku nigetha tunyitanire na Maito Sabina tondu wiki iyo irathirire turari nake kuria gwitu Gatanga mokite kunyitirira mena beti esawa ona ithue turehere andu aitu maendeleo ta maya me guku andu akinyona hau ndetu nagenire muno ana marenda atia sawa thengi muno andu aitu ithue tutiukite na maundu maiki na tukite twinyihitie na njira nene muno tondu wendi witu ni andu aitu maikare me kindu kimwe na andu aitu mone maendeleo. Ingenda kumwira atiriri gitumi kiria gitumaga andu mokire kiroko mathie magacagurane ni undu umwe tu ati o maendeleo makinye kwao magena thirikari yo makorwo mena andu thiini wayo andu aria mari matetegera andu aria mekurehe maendeleo kwao andu aria mena mathina kana mena maundu marabatara uteithio wa thirikari andu aria marithiaga kumatetera kuri thirikari na ithue wira witu twita Wanjiku wa guku Murang'a ni twokerire tugicagura thirikari tugicagura atongoria na ithue kiria twetereire thaici ni maendeleo. Koherethu aigire ondu na ihinda riaku 2022 mweri wenana wari ihinda ria siasa tugicagura atongoria kuma 2022 mweri wenana mweri 10 guko gukinya 2027 wira witu ni maendeleo kana kurutirwo wira kana tigo andu aitu ri turakiuga atiriri kwina andu wira wao Tapeke ndimuheka for example kanini.
umuthi uyu mungihitania na mutumia waku kana muthuri waku mutigane. Muthuri athia mwena uyu tondu ndekwenda gucamba agathia kiuga mutumia niwe ki, nake mutumia athi mwena uyu agathia kiuga kiria niwe ki. No mundu mugi ndathiaga agicambagia mundu wake tondu niwe no waco kana tiguo. Riu rekei ndimwire hatire bata wa kurwa mbara iria citari citu, tondu we ungingirira muci wa mundu ungi tondu matigana na muthuri wake kana na mutumia wake, we ni gutigwo hau ki na mbara icio uraingirira we itiekete atia itukoni. Ngwendaga kuga atiriri atongoria mangikorwo o enyewe matiraiguana na ku ithuĩ mbara ciao tutiagirwo ni gwika atia kuingirira. Ithuĩ twagirirwo ni kunyitana, tunyitane na thirikari, turutirwo wira. Ihinda ria kinya ria gucagura thirikari ingi ni tugacagura thirikari ria tukona ni kuite kioneki gitu na ni gutunyita na tunyite na njira njega. Nie no nyende kwaria ndeto nini cia maitu Sabina, tondu maitu Sabina ni akoretwo maitu wa kaunti ino itu ya Murang'a makiria miaka 10 na nie ni atutungatite kure gwitu Gatanga, na okoro he mundu tuhete gitio ni maitu Sabina. Na inyuĩ hare ni mwagĩire na ni mukoragwo ni mwatuheire mutumia kana muiritu wa bata, tondu Sabina gutire mundu mahĩngĩcanaga, we no kwĩrutĩra wĩra wake akenete, na ni mundu ũĩ kũnyita andũ guoko, na nĩ ũndũ wa wendo ũcio wake acokire akinyita maitu Betty Esawa guoko, akimwandĩka ofisi yake, akimũturaini wĩra ũrĩa arutaga aratigira Betty. Ucio ti mundu mwega. No tuona kionereria kingi haha na ndarathutukania. Owe aranyita uria Lesudu uria Mumathai akamunyita guoko, nake ucio riu mwena uria ungi na no igati guku gwitu ne ndaigo na muthoni wakwa tondu wete mwiritu kuria Gatanga na ndigona guku kinya na ahota kuona ki guki kana tiguo. Tukakiuga atiriri nake uguo atureinire Betty, nake Betty ni oyete wira ucio tondu okoro he mundu utunyitireire guku gwitu Murang'a ni mutumia uria ugwitwo Betty. Betty Esawa kwani ndiraria nguga Betty uria tugaga Betty Esawa nie ndarugamite kuria Gatanga ta independent candidate, magiuka magitiga mathigithania wega magithigithania tondu mokaga me gurubu ya andu atandatu moka na governor, senator, women rep, MP uria wethaga kuu na kiama kia UDA magitiga mathigithania wega, no twagithigithanite na ndire kamwana na gikihotwo na gikiuga mundu ahotwo ndaturaga handu hariku aturaga handu hau. Nie gigiukira ngithie na mbere, no Betty riria mathire kuria makigacira neririkanire he mundu wa Gatanga twatigire twathigithania, na mundu ucio no arutire Murang'a witu na bururi witu wa Kenya wira. Akingira kuu akiuga agithia kiaria na munene na akiheo wira wa chairman kuria KICC. KICC ni nyumba iria nene muno Nairobi, na ungigarura noti yaku either ya ngiri kana noti ciothe gutire noti itari nyumba iyo, tondu ni nyumba iyukaine. Ndimwire atiriri nyumba iyo ri umuthi ungiuga urenda guthie kumenya Nairobi, utinde ukiurura Nairobi na ngari muthenya mugima ndungirikia Nairobi. No ungiuka KICC uhambe hare iguru within ndagika 30 ukorwo ui Nairobi yothe uria ihana, tondu ukuona State House, wone Kawangware, wone Korogoco, wone Westland, wone Mombasa Road, wone kila mahali. Athongo maima murimo kuria mabakora ndineko niku kuko gukenda kuga atiriri twaheo bona thiri kana twendie iria ri reke itutigage o guthi haha Kangari kana guthi haha Thika tukarehaga endo itu Nairobi tugacoka tukamarehe kuria kei ai amanyita KICC no gigikinya ku ukiuge wi wa Kenya ri na chairman no wakwa nyuri kwi mundu gukurihia kuingira ku. So karibuni sana na tuge rekei tuthii na mbere na kunyitirira thirikari. Ngirikia tondu ndikwenda kwaria muno
he undu umwe tu ingienda kumwira andu aitu ndegwa ndiri yakamu yoro wama ndegwa ndiri yakamu ng'ombe reka magwandike ire ti mori thirikari nĩ mori na nĩ ĩkoragwo na indo na nĩ ĩngĩhota gũtwakĩra barabara nĩ ĩngĩhota gũtũrehera maĩ ĩtũrehere thitima yandĩke ciana citũ ĩtũhe ũgitĩri kũu nĩkuo gũkama mori na opposition ĩna twabatara tũtirĩ ũndũ ĩrĩ ĩgatũteithia mũthenya ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twokerire kĩroko gĩa tene gũcagũra thirikari no nginya tũrĩe matunda ma thirikari ĩno nginya mathire na matunda marĩa mekuo ma thirikari ĩno nĩ 2027 tũcoke twĩcirie ũhoro wa kũrenew contract ithe tiguo koguo andũ arĩa makoretwo magĩthiũrũrũka gũkũ makĩraga andũ maũndũ moru ma thirikari merage ĩyo nĩyo twĩ nayo tũtirĩ na thirikari ĩngĩ ĩyo ya kwĩrĩrwo yakinya hĩndĩ ĩyo nĩ tũkandiru nayo njuge atĩrĩrĩ kwĩna andũ marathiũrũrũka okorwo nĩ beti atũhe mboco makaiga itirahĩa twaheo mĩrengeti makaiga ti mĩega o kaũndũ gothe thirikari ĩreka makaiga tike no kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda tũnyitane haha na tũiguithanie ta rĩu ũmũthĩ ũyũ na ndĩmwĩre gũkũ kwanyu kĩgumo okorwo kwĩna andũ mena bahati thirikari ĩno nĩ inyuĩ tondũ inyuĩ mwĩna members of parliament atatũ tondũ mwĩna ũrĩa wĩkuo ũrĩa ũcagũrĩtwo mwĩna maitũ Sabina onokorwo acagũrĩtwo mbunge ya Nairobi no wa gũkũ kwanyu na mwĩna maitũ Betty sawa onokorwo nĩ wa Murang'a county bado no wa gũkũ kwanyu indo ta ici ũrona marehete haha na indo iria ciĩ harĩa gũtirĩ mũjumbe ũtaraheo atware kwao koguo inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩna bahati nene mũno tondũ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kuona maita merĩ kana maita matatũ ma kũrĩa gwitũ tondũ mwĩna MP maigana atatũ koguo aya magũkũ marehe ciao na wacio angĩ marehe ciao indo cia thũngana mũcitiĩkaga atĩa itũrũaga koguo o mũndũ anyitĩrĩre ngĩrĩkie ndĩmwĩre please rekei twĩtĩkĩre kũhoera thirikari itũ twĩtĩkĩre kũhoera atongoria aitũ magĩe na ngoro ya gũtwenda na magĩe na ngoro ya gũtũtungata na tondũ maitũ Sabina nĩ ndaigua mwamwĩta na mwamwĩra acoke na gũkũ mũciĩ mũmũcagũre wona agĩũka mũtikae gwĩka atĩa mũtikae kũmũconora nĩguo ithuĩ gwitũ nĩ tũmwendete ithuĩ kĩrĩa tũngĩmũhe no mahoya tondũ tũtirĩ na kura cia gũkũ koguo maitũ Sabina andũ aya nĩ magũkaribicĩte na nĩ njũĩ mothe maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na tondũ maitũ nĩ agĩũkire na niĩ ndĩ wa kũrĩa ithe to wega tũmwĩre maũndũ kwagĩra ndakiuga maũndũ kwagĩra muge na maitũ nĩguo maũndũ kwagĩra aca mũtinaiga wega especially mwena ũyũ maũndũ kwagĩra na tondũ na maitũ Beti nake nĩ okire nake ekuo maũndũ matingĩthũka ithe no onake to tukiuge Beti sawa maũndũ kwagĩra na tũgĩoka mũnene wa bũrũri nĩ atũtũmire na atwĩra thiĩi mwarĩrie andũ acio na mũmere nĩ ndĩmendete na ciĩranĩro iria ndamerĩire no ngũtiga nĩ ndahingia 2027 ĩngĩgakinya maitũ Sabina nĩ agũtwĩra koguo ithe to wega onake akĩigue maũndũ nĩ mekwagĩra rĩrĩa egũka tũkĩmwĩre ndaiga maũndũ kwagĩra mũkiuge na Aniko Wili nĩ sawa maũndũ kwagĩra